98.1 Muoroto FM. Mwathani agocwo. Nĩkĩ mũrangĩtheka mbere? Mwathani agocwo rĩngĩ. Bishop, thank you mũno nĩ gũtwarika gũkũ gwaku na Ngai akirie gũkũrathima. Ũguo tũrathimithia na ithuĩ tũgakũhoya Ngai akirie gũkũrathima na gũkũhe matukũ maingĩ. Ah, nĩ ngwenda mũthuri wĩ haha ambe arũgame iwe na ũrĩa wĩ harĩa iwe ĩũka ũkai haha kai haha. Ah, athuri aya nĩ arata akwa. Salama sana. Haya, uka salama sana kenjuka gatagatĩ. Mwathani agocwo. Hũrai mbica icio, hũrai mbica icio, cenjia style. Haya, thank you. Ikarai thĩ na mbica nĩ mũkũnjikĩria nĩgetha ndathiĩ mũciĩ andũ mamenye nĩ njoine na andũ macomorete nda. Mahũra ikaruheni kao nĩ arata akwa kuma kũnene tumĩte kũrĩa nao na nĩkĩo tũkire nao nĩ ũndũ wa mbica icio. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmire moke ũũ. Ngaruya Junior, asante sana. Ngaruya tumĩte nake kũnene na nĩkĩo iguaga ngiuga mĩtambo-inĩ Ngaruya Junior nĩ mũrata wakwa na nĩ kĩhĩĩ kĩa Ngaruya Senior. No ti inyuĩ mwagĩrĩirwo kuga ũguo, no niĩ na baba wao. Ngaruya nĩwe mũndũ wa mbere kũndwara kwĩ president tũpenyete security-inĩ yake ũguo na ngathiĩ ngamũgeithia na tũkaria kiugo nake. Niĩ ndetigagĩra security no Ngaruya nĩ amenyerete. Nake Ngaruya handũ anjĩra kahora nĩguo akira bunda ndũhiũe bunda bunda hakuhĩ ona njokere njĩra. Koguo ithe wa Ngaruya menya Ngaruya rĩmwe angĩhiũkĩrwo nĩ anjĩtaga bunda. Tũkengakengaga na ngaro ĩno ĩgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi na ũmũthĩ nĩguo ndamenya nĩ arĩ nguo ndaihu. Koguo mwaigua ngĩnegena kũrĩa mũkamenyaga hihi okaga ahana atĩa. Andũ arĩa maikaraga Kamĩrĩthũ, Kamĩrĩthũ, ithuĩ ti Kamĩrĩthũ. Ah, itũra rĩrĩ rĩgĩtwo Kamĩrĩthũ tondũ niĩ ndakĩrĩ o kuo. Harĩa barabara-inĩ harĩ na thoko na andũ nĩ mahũragwo mũno. Na thũ icio cigĩũka nĩ cionekaga, no he mũndũ ũtonaga cigĩũka etagwo Mĩrĩ na ndaumaga hau. Rĩu mũndũ wothe akĩ e hau thũ cianjia gũka Kamĩrĩ ndaiguaga ona kĩ ndaiguaga wauga Kamĩrĩ thũ, Kamĩrĩ thũ, Kamĩrĩ thũ. Kamĩrĩ akaigua akora hĩndĩ ĩyo tondũ we ndacionaga. Koguo andũ ogwo Kamĩrĩ thũ mũtikorie Kamĩrĩ thũ rĩaumire kũ. Nĩ Kamĩrĩ weragwo thũ nĩ iroka nĩguo ahote kũra tondũ ũcio angĩ nĩ morire. Hau nĩho Kamĩrĩ thũ rĩaumire. He mũndũ wĩtagwo Mĩrĩ oe guoko igũrũ. Hena Mĩrĩ gũkũ? Hena Mĩrĩ wĩtagwo Mĩrĩ oe guoko igũrũ. Ũcio Kamĩrĩ ũrĩa mwĩtaga tata koguo nĩ amũĩ. Niĩ no ndinde haha no rĩu tondũ mũnene witũ akũhete ndagĩka ĩmwe, reke akaribishe mũnene ũcio ũngĩ witũ. Karibu. 8.1 Muoroto FM. Tũrũgame ũguo na igũrũ rĩu tũkaribishe mũnene witũ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra tũnengerwe kwa DJ Painted na asante sana. God is good and all the time. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Archbishop niĩ ndiuma mũcerere ona angĩkorwo nĩ macereirwo niĩ ndinacererwo Archbishop tondũ ndikwendaga gwĩtanio na andũ arĩa a maguta macerere. Ona Paulo akĩandĩkĩra Filipi tigai gwĩtanga nyuma hamwe na inyuĩ. Nyuma kũndũ gwĩtagwo Girigiri, no rĩrĩa mwambĩrĩirie service kũgerera muoroto ndarehana hamwe na inyuĩ, na nguga nĩ ũkũraihia kũhunjia na woiga atĩ andũ mamenyerete ũgĩũkĩra thaa 6 nĩguo ũrũgamaga, no ũmũthĩ nĩ warũgama tene. No nĩ ndera Ngai atĩ nĩ akũndeithia ngorwo ngĩkinya on time. Archbishop nĩ ngũtĩĩte mũno, nĩ ndirikanaga tũgĩcemania nawe mathiko-inĩ ma sister ya Mheshimiwa Moses Kuria na ũgĩperform rwĩmbo rwa Korap, na ngoro yakwa nĩ yakenire mũno nĩwe Archbishop. No itanaria harĩ andũ ingĩenda tu gũkũrana me kũndũ gũkũ, my brother onawe Mwangi wa Hillary, Tom, Anthony Gacunga, Dr. Hook na mashabiki arĩa matũrehete, no nyende mũke tu o ndagĩka ĩmwe, no angĩkorwo mathaa no matũtindĩkĩte. Karibuni. Ũka my brother, no kwambĩrĩria. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Captain Njoroge wa Njeri kana CNN. Ngwĩciria ũmemerekio kĩambĩrĩria ũrĩa ũrĩ nĩ ithuĩ maithe. Waigua nĩ ithuĩ maithe. Ndiatigĩte Archbishop akĩrap tũkĩmũ introduce thĩinĩ wa ũmemerekia na kũhunjia gwa coro mĩaka ĩyo. Congratulations. That is good. Ngaruya nĩ karũgendo karĩa tũgĩthiĩte nĩ karaya na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ. Ngwĩciria gĩikaro gĩkĩ ndĩna mĩaka makĩria ma 20 itarĩ ndoka. Ikoragwo gũkũ, nĩ ndoimire gũkũ ngĩthiĩ bũrũri ũngĩ na kũu nĩkuo ndĩ, na tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akĩnjatũra na ndona kwĩna wĩra ũrarutwo na nĩ ngũkiumagara ona ningĩ gĩikia karori kamwe thĩinĩ wa mwako, ngwĩciria ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Congratulations Njogu na Muoroto FM nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũraruta thĩinĩ wa Mount Kenya region. Akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũgũbatara gũcokia, we Njogu nĩwe wĩra ũrĩa tũrutĩte thĩinĩ wa ũmemerekia na gũset agenda ya rũrĩrĩ, ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega wa Karĩndĩ na arĩa angĩ. So congratulations na mũkinyĩre oro hau. Thank you so much. Nĩ ndakena nĩ gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa gũcokia ngatho. Asante. Mũrĩega inyuothe. Niĩ nani ndĩ cabiki wa Muoroto na nĩ ndakena nĩ gũtambũrwo kũndũ kũingĩ, na nĩ mũĩ radio kana TV kana kanitha ĩtarĩ arũmĩrĩri ti studio nĩma, na nĩkĩo nyendaga macabiki magatambũrwo, tondũ tiga nĩo Muoroto nĩ ngĩrĩ ho, tiga nĩ inyuĩ kanitha nĩ ngĩrĩ ho, Bishop ndangĩrĩ andũ. Koguo nĩndakena. Njĩtagwo Anthony Gacunga kana Dr. Hook, nyumĩte haha Kikuyu. Mwathani amũrathime na Muoroto nĩ tũgũtwarana thabarĩ ĩmwe na nĩ tũgũkũra na nĩ tũgũthiĩ kũnene. Mũrathimwo mũno. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega. Njĩtagwo Mwangi wa Hillary, mũthuri ũyũ gwĩtwo Njogu wa Njoroge, tũreretwo hamwe itũra rĩa kũrĩa Njoro Kamũtiume. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo, Papasi, Alice nĩ arata akwa mũno, tumĩte haraihu nao. Thank you very much. Bishop, ona ndiri kuma ũguo ndauga nĩ ngũtũma thimiti 10. Bwana asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Njũgũna wa Mũtũri kuma Thamanda, ndĩ shabiki. Ngai aromũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Oya guku kuwega ũguo. Ngai wa mwaro mũrathima. Njĩtagwo Tom wa Rwathia, ndĩ mũini na kĩndũ gũkũgwetha kaũndũ kanini tu. Mũthiro nĩ niĩ nyenjaga. Koguo tũnyanĩire nake wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga, na andũ aingĩ ndĩrona gũkũ, brother Maina na mũthee Kĩhenjo nĩ customer ciakwa mũno, na ndakena ndĩgĩkũga-inĩ gĩkĩ na Ngaruiya Junior. Ngai arokũrathima. Nĩ akoretwo akĩnyandĩkĩra message mũno njũke gĩikaro gĩkĩ. Koguo Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Amen. Jesu nĩ mũrĩithi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Erastus Mwene Limuru, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Ngaruiya Junior is my friend and my father there, Archbishop Ngaruiya, is our family friend, na nĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ hamwe gũkũ tũgĩcokia ngatho hamwe, na ona niĩ ndikuma ũguo no ngũruta thimiti 5. Ngai we amũrathime. Muoroto FM. Mũrĩega, mũrĩega. Njokie ngatho kwĩ our bishop kana archbishop. Kũmenyana na archbishop rĩa mbere nĩ ndirikanaga hĩndĩ okĩte kũruta igongona harĩa Kĩnarĩ handũ tũraciriki kũng'ũ, no hĩndĩ ĩrĩa mokire Njogu wa Njoroge ngĩigua ngoro yakwa yanjĩra nengera thuri ya soda, mwathani arogocwo, Ngai akumio. Ngĩmakamatithia mũcubu wa soda o mũndũ o mũndũ magĩthiĩ. Njuge ha marĩtwa makwa ndĩĩtaga Johana kuma Kĩnarĩ kwa Edward, ngoragwo na Dr. Kese twoka hwainĩ, ngoragwo ndĩ ndungata ya Ngai tũtirĩrĩra bũrũri, twĩna mũndũ gwĩtwo Dr. Njoroge. Ngai amũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ha marĩtwa njĩtagwo Kevin Kwera wa Ndirango, na kũrĩa Nairobi manjĩtaga CEO Ndirango. Njuge niĩ ndirĩ ndoka itũra rĩrĩ, ona nĩ ngũrĩte, nĩ rĩa mbere gũkinya itũra rĩrĩ, na njũkire nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya. Nĩ anjĩtire na ndauga nĩ ngũka kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngaruiya, tondũ twarĩ nake nake okĩte kũnyitĩrĩra harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wa family itũ atũtigĩte. So niĩ njuge niĩ ta Ndirango, niĩ ngoragwo harĩa Nairobi, nĩho hũragĩra kĩbarũa na gaciringi karĩa nyonaga rĩ, ndaigua kwĩna mwako, niĩ ngũheana thimithi mĩhuko ĩtano. Na tondũ njuge niĩ ndĩ mũteti, niĩ kũrĩa gwitũ, niĩ nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa gũgwĩtwo Thaya, harĩa Kĩbaki aumĩte, nĩkuo ndũgamaga gĩtĩ kĩa MCA. Ndarĩ kuo 2022, kura ciakwa cikĩaga kũigana tondũ ndarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, makĩrega ũhoro ũcio. No njuge ona kura ciaga kũigana, nditiganĩirie kĩoneki kĩu, ndĩona mwĩhoko nĩ ngũthurwo gĩtĩ kĩu ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Ũguo niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra, niĩ ngũheana thimiti mĩhuko ĩyo ĩtano, no nani ndĩmwĩre atimia, tondũ atimia nĩ mũhoyaga mũno, tondũ athuri rĩmwe nĩ mathiaga ũguo, no atimia ndamũhoya muhoere 2027, tondũ nĩ tũrakiugire tume Azimio tũthiĩ support mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa Ngaruiya Junior, tũ support mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, andũ aitũ mũhoere gĩtĩ kĩu kĩa MCA ngaingĩra. Hingo ĩyo ĩngĩ magire gũthura tondũ ndirĩ na mũtumia, nĩ ndĩrahikanirie andũ aitũ. Ũguo njuge rĩu niĩ ndĩ sawa, niĩ ndĩ sanitize, tondũ maugire atumia manjĩraga tũtingĩgũthura tondũ ndũrĩ na mũtumia, wathi kũrĩa ũgũthiĩ ũrĩe mbeca citũ ta mbembe. Rĩu nĩ ndĩragĩire na mũndũ, andũ aitũ. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra, no mũnjikie mbere na mahoya na mũnyitĩrĩre. 2027 ndĩrĩ kũraihu, ĩrĩ o haha hakuhĩ. Ũguo kanitha ũyũ hingo ĩngĩ mũngĩgatũbatara, Ngaruiya nĩ mũrata wakwa, mũgatwĩta na njũke na arata akwa tũigĩrĩre kiro cikinye. Nĩ wega andũ aitũ? Niĩ hakwa ngũheana thimiti mĩhuko ĩtano na njuge Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwega na mũrathimwo. Asanteni sana na Mungu awabariki.